Mucemani-inĩ wao mwena wa Thigio niho athuri aya Ng'arwa kaunti-inĩ ya Laikipia meitororiire makiuga rũciũ rwa andũ ethĩ kuma gĩcigo gĩkĩ rũtiũĩkaine kuona aingĩ ao morĩire njohi-inĩ cia ibango. Ciana irauma Gĩtuamba gũkũ gwitũ Thigio ikauma nginya kũrĩa Tandari igoka kunyua njohi handũ hegwĩtwo Maywe. Itora rĩu nĩ rĩtũninĩire ciana. Mĩciĩ ya imwana ici makiuga ithiĩte na mbere na gũtharara kuona aingĩ ao matirahota kwĩrũgamĩrĩra na maratiga manyamaria mĩciĩ yao na ya andũ arĩa mariganĩtie. Mbembe tũtiraiga makũmbĩ tondũ arĩa marathiĩ kũnyua njohi kũu maracoka nyũmba gwa aciari, angĩ arĩa mena atumia magacoka makũmbĩ ma atumia ao, ona nginya mĩrĩngĩti nĩ marakinya kwendia na ĩkagũrwo magathiĩ makanyua njohi. Mũtego ũyũ wa njohi makiuga ũcũngĩrĩirie ũhagũku wa ũgitĩri na njĩra nene na kuona gĩkĩ nĩ kĩmwe gĩa icigo iria igũmagĩrwo nĩ ngahĩha cia kĩndũrĩrĩ marakoma matoĩ gũgakĩa atĩa. Agoka atĩ nĩ kũrogota mbembe iria iratigirwo mabebe-inĩ kũhũra kĩrĩio na tũkũnia na gakũnia kau kahithĩte mũcinga mehumbĩte nguo cia airĩtu. Rĩu athuri aya marenda thirikari ĩhĩke kũgacĩrithia thayũ, ciĩko ici itanakĩrũkia mĩhaka o meroreirwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.